Family nya itura-ini ria Mwea Gatundu ya Rũgongo riu cicũngĩrĩirio nĩ gũtiganĩria mĩciĩ yao na gũthiĩ gwetha gwa gũkombora thutha wa maĩ ma mbura ya munĩko kũmahobanĩria nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte matũngĩtie igũtha inene kuona ũgwati ũramakorire matarĩ kĩndũ meigĩire kĩa ũtukũ moru. Okĩte na nditindito na magatũhe thĩna mũingĩ tondũ marambĩte gũkinya harĩa mũhuro. Makinya hau mũhuro tũtireciragia nĩ mekwambata na gũkũ Rũgongo. No mbura ĩrĩa yaurire gatano na Juma nĩyo ĩrambatirie nginya harĩa rũgiri-inĩ. Eyo ya hwaĩ-inĩ ĩraumĩrĩrie nginya gũkũ mũciĩ. Twĩ hau tũragĩcoka tũgĩũkĩra twakora nĩmokire nginya gũkũ mũciĩ tondũ no gũkĩraire gũkiura. Boniface Kamau onake ũrĩa mũciĩ wake ũrĩkĩtie gũtonyerera kĩguũ-inĩ gĩkĩ augĩte kumana na mbura nene ĩrĩa yauririe ũtukũ wa Kiumia nĩyo yamakorire marĩ toro na thutha ũcio kwanjia gwetha gwa gũthamĩra. Ũguo kwarahĩte nĩ gũkoretwo nĩ tũgeretie kweheria mahiũ nĩ makoretwo nĩ maĩ. Brother yakwa nĩ arutĩtwo nĩ kĩguũ no safe tondũ hwaĩ nĩguo tũramũrutire thĩinĩ wa nyũmba tondũ matireiguaga na family yake. No rĩrĩ no njugie ihinda-inĩ rĩrĩ ithe no twende gũteithĩrĩrio. Kuma mahiũ mĩmera o nginyagia arĩa marĩ ũkiri-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩiguĩrĩirwo tha amu maĩ maya marĩkĩtie kũhumbĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ harĩa meturĩire njĩra. No mũthike haha ararĩ my grandmother twamũthikire last week na rĩu tondũ wa maĩ maya ũrĩa marahĩte thaa icio na nĩũraigua mũnungo ũcio tondũ maĩ mau nĩta mamwambatĩtie igũrũ. Maĩ maya nĩ magagĩtie aikari tondũ no gũthama marathama tondũ mbũri ciao nĩ irakuirwo na rĩu no tũrie our able MP Honorable Njoroge Kururia at least athaitĩre aikari aya tondũ twokĩrire tene kũmũhe kura. Thĩna ũyũ wa kĩguũ gĩkĩ aikari maugĩte umanĩte na mwene kandarathi ũrĩa ũraka bara ya kuma Thĩka gũthiĩ Gakoe kunithĩria maĩ mĩgũnda-inĩ yao na kũmatũngia mwanangĩko ũyũ rĩu makiuga maheo nginyagia ũteithio wa irio kuona irio ciao ciothe cirĩ maĩ-inĩ. Rĩu tuoete ikinya rĩa gũthiĩ gũkombora nyũmba kũrĩa Rũgongo no tũrie thirikari ĩngĩtũteithĩrĩrie na handũ tũngĩikara nginya rĩrĩa maĩ magacoka na rĩu matingĩcoka na ihenya tondũ harĩa he karabati ĩtemetwo ikũrũkagia maĩ na gũkũ makaingĩha. Maĩ maya no marehe cholera kana bilharzia na malaria of which malaria ya affect ciana nĩ irwaraga mũno especially tondũ kwĩna twana twĩrĩ tũnini. Nakuo itũra-inĩ rĩa kwa DK aikari nĩ marĩkĩtie kũnyitana gwakĩra Cecilia Muthoni ũrĩa nyũmba yake yanjĩtie kũmomoka nĩ ũndũ wa mbura nene akiuga ĩkoretwo ĩkiura ta nja. O nĩguo mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo ĩhana kwa ihinda rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mwea, aikari rĩu makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũthamĩra kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mwea Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.